Ambunge makoretwo magĩtetia itua rĩa igoti rĩa kũrũgamio gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF makiuga nĩ kĩrabatara ndereti ya gũkĩgitĩra. Mũmbunge wa Shira Karani wa Laikipia Ithũĩro marĩ na atongoria angĩ hamwe na aikari maugĩte muoroto wa kĩgĩna gĩkĩ warĩ gũteithia mũingĩ hamwe na andũ arĩa matehotete. Niĩ ũrĩa ingĩũria magoti matanamba gũtua macira macio mao makamba mangĩratũtũmire tũthiĩ referendum andũ arĩa mabenefitaga na mbeca icio mauge kana nĩ mekwenda cieherio kana nĩ mekwenda ithiĩ na mbere. Niĩ ingiuga mũjadara ũcio tũtware kwa wananchi, wananchi matue cira wao mauge kana nĩ mateithĩkaga nĩ NGCDF kana matiteithĩkaga. Ngĩhoya itikaninwo ta kĩrĩa tondũ mbeca cia CDF nĩ irutĩte wĩra mwega mũno thĩinĩ wa bũrũri. For instance, ona ta gwitũ no irutĩte wĩra tondũ nĩ tũrakĩona arĩa twĩna arĩa mena ciana macukuru, hakwa ndikĩrĩ, macukuru ũgakora nĩ ithondekeire andũ macukuru. Mbeca cia CDF nĩ irahũthĩka nginya rĩngĩ infrastructure cia thibitarĩ. Mecetha atĩ mbeca cia CDF nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa bũrũri. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Sipiri wodi-inĩ ya Olmoran hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo cia mũigana wa ciringi mirioni 10.5 kũrĩ ikundi itiganĩte mwena ũyũ. Mendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo nĩguo andũ aingĩ mahote kũgunĩka. Niĩ kumagia haha kũringana na ũrĩa ndona demand nĩ kuma andũ aingĩ mũno megũkĩte kwĩrorera na kũmenya mena ngurubu ciao na matinateithĩka tondũ mbeca iria tuma nacio nicio mirioni 10 na ngiri 500. Koguo nĩ ngũtwara mũjadara mbunge nĩgetha tuongerere kĩgĩna kĩa Uwezo Fund maheagwo ikundi nyingĩ o ũrĩa kũngĩhoteka. Project ĩrĩa nene mũno twĩkĩrire nĩ ĩno ya ngũkũ na nĩ ĩtũheaga matumbĩ, and of course okorwo nĩ ũrarĩ na mbũri ya iria nake nĩ mũheaga karia ga kũhe ciana, na ithuĩ rĩu yatũhe matumbĩ maya rĩ, matumbĩ maya nĩ twendagia tukahota gũcokia interest ya mbeca iria tuoete. Zile vikundi ambazo wameomba wako wengi kushinda ile pesa ambayo iliyoko. Kwa hivyo tungehimiza serikali kama tuna budget na kubali tuweze kuongeza shirika hili, na tukiangalia katika Kenya nzima wale ambao wameweza kufaulu ni 86,000 groups na tuko na karibu 20,000 groups ambao hawajaweza kufaulu kupata hizi pesa. Hapa Laikipia County tangu tuanzishwe, hazina ianzishwe, tumeweza kusaidia vijana zaidi ya 9,000 ambao wamepata zaidi ya milioni 78, na malipo sio mbaya, malipo ni vizuri because repayment ya hapa Laikipia ni 87%. Mũngiuma haha mũtandĩkithĩtie gĩkundi kĩanyu, mũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ mũrehĩtĩria. Twĩ hamwe tondũ ikundi nĩ nyingĩ, vikundi ni mingi sana katika county, kwa hivyo tunaenda tu polepole tukipeana. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Sipiri, gũkũ nĩ Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.